nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ thĩ makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Ngakũnyita ũgeni nĩgetha twarĩrie maũndũ matiganĩte. Angĩkorwo nĩ ũiguĩte ndeto ikĩario na kũu nja, kana angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra dola kana mbeca cia nja wa bũrũri, no wĩ atĩ dola thaa ici ĩrathiĩ na ciringi 130. Currency ici ingĩ ta currency ya British pound kana ndigema mitaga bao arĩa agĩkwenda maikaraga kũrĩa Rũraya, onayo bao ĩroka 160 kĩndũ kuma 200. Euro nayo ĩrĩ o 130 kĩndũ kuma hakuhĩ na kũu 180. No rĩrĩ kĩũria kĩrĩa tũreyũria tũrĩ ta a Kenya, tũkanjia kũigua effect kana maũmĩrĩra ma dola kana ciringi ici cia kana currency cia nanja kũgwa ikĩringithanio na ciringi. Nĩ tukaigua atĩ rĩu maica maitũ nĩ maikarire wegega nĩ ũndũ wa maũndũ mau marekĩka thoko-inĩ cia nja cia kĩmabũrũri. Thĩinĩ wa studio na mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna etagwo Hussein Dida. Hussein Dida nĩ wakuma kũrĩa Subukia. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na njĩra ndikĩru megiĩ effect kana ũrĩa tũngiuga rĩera rĩa onjoria rĩhutĩtie atĩa nĩ mathĩna maya kana maũndũ maya mokĩte megiĩ ũhoro wa nginya ũrĩa mbeca cigĩthiĩte na mbere na gũcenjia cikĩringithanio na ciringi itũ ya bũrũri wa Kenya. Ũkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS nĩ 2248 gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũgũo ndakũrĩa twĩna Hussein. Hussein kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩ mũrarĩkirie Ramadhan? Tũrarĩkirie. Na rĩu twĩ sawa. Rĩu mwĩ sawa? Ndiendaga gũkũhũrĩra hĩndĩ ĩyo ya mũhingo. No ndonaga nĩ njũĩ ona mũkĩhingĩte no wakĩrũthagĩrĩrio kona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. Nĩ ndaroraga tondũ rĩu ũcio nĩ wĩra no mũhaka tũrute. Na nĩ wega gũtarĩria atĩ nĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ ũhoro wa mathabu. Nĩ ndũ hihi mũndũ ũngĩkorwo ndoĩ kĩrĩa ũthomeire no ũtwĩre? Niĩ thomeire commerce, accounting na ngagĩka CPA na ngekoretwo ngĩruta wĩra, so over the years ndĩna experience na experience yakwa mũno ĩkoragwo financial institutions na sector ya IT. Rĩu ndutaga sectors icio igĩrĩ. He hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe haha dola yarĩ na goro mũno. Rĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha rĩ, dola yarĩ anga 160 kĩndũ. Na ũkĩnjĩra ĩngĩthiĩ ũguo nĩ ti kwega. Rĩu ningĩ tũracoka ningĩ yagwa rĩ ũkaigua ndogo maraiga atĩrĩrĩ kũgwa kwayo ningĩ ti kwega. Gwitũ kwega nĩ kũrĩ tũrĩ ta Kenya. Kũgwa kwayo ũngĩrora wega na ũru, dola yambata ũguo yakinyĩte 160, it was to ithuĩ twĩ net importers, koguo it was disadvantage gwitũ. No rĩu ũguo ĩraikũrũkire, for us is better. Arĩa mara lose nĩ andũ arĩa me mũrĩmo maratũma mbeca Kenya. Ta rĩu exporters they are losing, but we are net importers. Koguo for the economy we are better off. Tukanjia kuigua cama wa ũguo rĩ, tondũ ta rĩu rĩ twĩ hakuhĩ mweri mũgima kuma kana hakuhĩ tuge thikũ kĩndũ 50 ũguo kuma rĩrĩa dola yanjirie gũikũrũka. No bado angonire ta maguta indo ta cuma by the andũ arĩa marakanio gũtwĩra biacara ihana atĩa, indo ta maguta tũrona atĩ effect yo nene ya dola kũgwa. No menya ĩra depend kwĩna ĩtagwo lead time. Lead time nĩ kahinda karĩa kuma ũrute nĩ ũra import kuma mũrigo ume nja ũkinye gũkũ, tuge nĩ thikũ 30 thikũ 21 20 something. Na rĩu kwĩna mbara ĩno gũkũ Red Sea nĩ iguĩte andũ a Yemen marehete thĩna mũno. Koguo rĩu ship handũ ha gũtũmĩra Suez Canal ĩrathiĩ ĩgathungũka. Koguo mũrigo wakinyaga gũkũ na thikũ 21 to 25, rĩu ona nĩ kuoya thikũ 40 45. Ĩyo nayo nĩ ĩna impact. Mũrigo waumire kũu when dollar warĩ 160, gwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrakinya gũkũ. Koguo mĩrigo ĩrĩa tũragũra dollar 130 ĩgoka next month. Koguo effect nĩ tũgũikaranga nayo. Tona one of the reasons, one of the factors maroraga magĩka atĩ pricing is cost of input. Cost of input, transport is one of them. Koguo nĩ makũrora kĩrĩa na purchase price na kĩ. Rĩu effect ya dollar ĩno Kenya shilling go strengthen against the dollar, tũkanjia kũmĩigua in a month or so. Tareke he kĩrĩa ndĩrenda kũria. Nĩ ũkoretwo na andũ aingĩ mũno marathiĩ mitandao makageria gũtũhe itũmi cia kĩrĩa kĩratũma ciringi itũ ĩthiĩ na mbere na kũgain kana kuongerera hinya wayo kĩringithanio na dola. Wee ta mũtaramu wa maũndũ ma megiĩ ũhoro wa kĩgĩna, no as objective as you can get, ciringi ĩragĩire hinya na dola nĩ ũndũ wake? Twĩ Kenya na ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ ndakwĩrire Kenyans are speculators. Marora dola nĩ ĩragain makona we will make quick kill. Mageka atĩ makahold.
kuhodi kuria gwa kuhitha dollar riu kwari na maturity ya ya Eurobond ĩrĩa yarĩ machue yarĩ $2 billion ĩyo yarĩ factor ĩmwe thirikari na ĩgĩthiĩ ĩkĩoya bondi ĩngĩ ya 1.5 koguo kĩrĩa twabataraga tũgũre nĩguo tũhote kũrĩha thirĩ was only 0.5 billion USD ĩyo yarĩ na effect at the same time ĩno yanyihanyihirie rĩrĩ demand ya dollar okay demand ya dollar gone second kwari na infrastructure bond yekirwo the same time hĩndĩ ĩyo kwari na gwabataraga gũcokia mbeca cia Eurobond yo infrastructure bond ĩyo yoka then andũ makĩona ai aca dollar ĩno ũrĩa tweciragia nĩ ĩgũthiĩ nĩ tũgũthiĩ hathara makĩ-release dollar rĩu dollar ciarĩ kuo no ciahũndĩtwo andũ arĩa marĩ nacio matiendaga gũcirekereria rĩu mona nĩ kũrathũka makĩenja gũcirekere that is how dollar yaikũrũkire nĩ ũkũrora thaa ici Kenya shilling is one of the fastest gainers against the US dollars in Africa gũtirĩ kinyete ona gũtirĩ gwathiĩ at we are gaining 30 shillings against the dollar in 2 months ona is because of that speculation kwari nayo demand ĩgĩkate ona projection yarĩ kinye 120 no rĩu ũgakora atĩrĩrĩ kwĩna these international companies aya me stock exchange tarĩu ũkũrora Safaricom nĩ declared dividend nĩ ũgũkora bengi Stanchart aya bena international investors nĩ marabatara kũrĩha dividend na dividend ĩrĩhagwo in dollars andũ arĩa gũkagĩa na demand rĩu ũgakorwo na demand rĩu ĩka balance aya nĩ mara release aya nĩ marabatara ĩka balance ĩgatigwo hau 130 tũtingĩmenya kũrĩa ĩrathiĩ I cannot decisively say nĩ gũikara hau kana nĩ kwambata kana nĩ kĩrĩa but factors ũngĩrora factors ciothe there is going to be stability na nĩ kĩkĩra gĩtũmire basi dollar ĩikũrũka-rĩ ona bao British pound sterling pound na euro ona cigwĩte tondũ euro ĩraimire na kuma nũite mahakuhĩ 90 160 na bao ĩraimire na kuma magana merĩ roka euro ĩwandate kĩndũ rĩu na bao ĩkĩndũ 160 kuma magana merĩ reason being global trade base yake ni US dollars so almost 80% biashara yothe ya thĩ yothe almost 80% of biashara ya thĩ ni denominated in USD kogo ici naturally USD ya strengthen against Kenya shillings ona euro na GBP cigekate ciga strengthen base ni USD ngajũri kĩũria kĩngĩ no geta kĩndũ gĩtagwo euro bond kwĩ mũndũ thaa ici ũraturera waigua kiugo euro bond rita rĩa mbere ta mũtarĩrie euro bond nĩ kĩ na nĩkĩ kĩratũmĩte tũkorwo twĩna thirĩ tũragĩrĩria kũrĩha mweri wa 6 wa $2 billion nĩkĩ kiuna nĩ kuga atĩa hĩndĩ ya thirikari ya euro bond rĩ ithuĩ tũhutagiĩte tũrĩ ta Kenya okay ũrĩa ndaugĩte rĩrĩa ndokĩte nĩ euro bond mwaka ũrĩa Kenya yaumire kuma low income to higher income to middle income nĩ gũcenjio gĩkĩro gũcenjio twacenjio in terms of global he mbeca iria ciheagwo andũ arĩa thĩ iria ciĩ thĩ biũ countries that are below no rĩu Kenya tũtingĩhotire gũ qualify rĩu twabocirwo gwĩka atĩa gũthiĩ gwetha mbeca nĩguo tuote kaĩ tũkĩnenehio rĩ tarĩu ngĩrwo wĩ mũtongu rĩ githĩ ti gũkĩra nĩ tũgũgũthimĩte tũkona wĩna ũtonga ndũrabatara ũteithio bas rĩu ũgakorwo rĩu ndũraheo ici cia ũteithio concessionary loans ũgathiĩ gwetha kĩ cia market commercial ndona ona andũ aya me thĩ nĩ mateithagĩrĩrio ndona gũtirĩ nginya social housing ona njigua nginya matirehaga igoti mũndũ wĩna ngiri 24 kana matirehaga aya nene nĩo marĩhagĩra aya meke me haha thĩ so is the same way rĩu twakiuma hau harĩa handũ arĩa marabatara biũ tũkĩambata hanini rĩu tũgathiĩ tũgĩbocwo gũthiĩ gwetha mbeca cia kũruta gwĩka infrastructure na other development tũtirĩ tũreigania koguo tũgabocwo gũthiĩ gwĩka atĩa kuoya commercial loans rĩu commercial loans icio nĩyo ĩretwo Eurobond nĩ roni no wega wa commercial loan ndũkwĩrwo atĩrĩrĩ mbeca ici twakũhe a percentage ũgeka percentage ndũgũ control ũrĩa ndwathagĩrwo ũrĩa ũgũcihũthĩra okay that's the difference and that is the advantage rĩmwe nĩ wega ũkorwo handũ ha kũheo ciringi 10 ũkerwo haha irio tware icio tware kana kaba ũheo ciringi 5 ũkainvest ũrĩa kwenda
gukira kuheo ciringi 10 no ukaheo condition nanyita koguo uguo niguo hau niho twagethire tukiingira Eurobond na tukioya Eurobond twoire ithatu with different maturity periods imwe ramachuaga June mwaka uyu ya $2 billion riyo ya $2 billion niyo yarehete thina wa dola muno no wega thirikari igithie na mbere igithie kioya another one ona ko yari goro but ni ya easy pressure on Kenya shilling on economy it ona as a country tungiagire kuriha Eurobond iyo we will be scaled down kwina rating international rating we would be scaled down riu tungira thi ya kuhoya ukaimwo tareke ngurie tondu Dida ndakorora ri ndona wi mundu mathabu ma ni umoi ko bũrũri waku nĩ ta Kenya rĩ ũguo twĩkaga kuoya rũni tũkarĩha rũni rũngĩ rĩ nĩguo kwagĩrĩire nĩguo biacara ĩtwaragwo tiguo kwagĩrĩire no tuoya mbeca icio how you use that money is very important. Taka ngĩcokia thutha hanini wanjĩra twĩre rũni rwa $2 billion ĩrĩa mbere tũgĩcoka rũngĩ tũkĩoya rwakĩ kwari na $2 billion kwari na another $2 billion ngwĩciria kwari na 1.5 that is 5.5 billion. Hirio tuoyaga rĩ dola yarĩ ciringi igana yarĩ ciringi igana January yakinyĩte 160 nona ta rĩu ũngĩrora the current debt ya Kenya uguo dola iraumire 160 iroka 130 debt itũ thirĩ ũraikorokire na more than 1 trillion nĩ ũndũ wa exchange rate peke yake na rĩu nona ithuĩ twoire thirĩ ũyũ ĩna kĩ na igana na tũrarĩhire 130 kana 160 twarĩhire kĩndũ ĩna 145 hau koguo ciringi 45 exchange rate loss ndago exchange rate loss gũtirĩ ndũngĩũka tũhote kũhũthĩra currency itũ kana no nginya tũmĩtio dollar tũtingĩhota to currency itũ ti global ona nitwageretie East Africa community nitwageretie gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo common currency ta rĩu ũngĩthiĩ Uganda ũmũthĩ wathiĩ duka ũgũkora maandĩkĩte Uganda shillings Kenya shillings you can use Kenya shillings in Uganda kũgũra ũtagũcenjia into Uganda shillings no wathiĩ Tanzania nimendete muno njĩra kama Tanzania ndimenyaga Tanzania no nĩ rĩ kwĩna hinya nĩ Tanzania shilling kana Uganda shillings ikoragwo Kenya nĩyo mbere igacoka Rwanda igacoka Tanzania Uganda nĩyo weakest kũringana na ũkĩringithania na ciringi itũ ya Kenya haya biacara rĩ tondu dola nĩ yagwa rĩ ithuĩ tikĩagĩrĩire gũkĩona indo iria ihũthagĩra dola ta macuma mathimiti kĩguo nĩ igwĩte ground ihana atĩa nĩ iragwa but of course nĩ ũkũrora andũ aya magũrire stock yao ndĩrĩ ĩrathira ko nĩ manufacturers raw materials iria magũrire bado magũrire dola igũrũ secondly ona transport ona fare maguta mambatagia transport yo rĩmwe fare ikambata no maguta magwa nĩ maikũrũkagia they don't reduce prices they are fasting gwĩka atĩ fare kwambatia fare no gũikũrũkia ikoragwo nĩ mekaga atĩa wanajivuta no rĩrĩ maguta ũkĩrora thogora wa maguta thirikari compute thogora wa maguta tarĩ ũrĩa ĩrekagĩrĩria maguta rĩ nĩ twĩraga ũhoro wa exchange rate exchange rate ĩko dola ĩrarĩ ciringi 160 ĩgoka ciringi 130 rĩ hena ciringi 30 ciringi icio 30 irathi kũ rĩu ndĩkenda kwĩra mũrigo ũrĩa wakinyire stock ũrĩa ĩ gũkũ yokire kwĩ bado dola ĩkĩ 160 ma 150 na hau ĩkĩamba gwĩka atĩa tondũ agĩũkire na mũthenya ũmwe no rĩu we expect in the next month or so mũrigo ũrĩa ũragũrwo thaa ici na 130 nĩ ũgũkinya in let's say 45 days koguo in the next 2 months tura expect maguta meke atĩa to exchange rate it is considerable ũngĩrora gaining ĩyo nĩ almost 20% so exchange rate as a factor ya gũtara maguta ũrĩa magũcompute bei ya maguta hau nĩ gũkorwo na effect na kĩ na thogora reke ndĩũrie kĩũria kĩngĩ Hussein gaka nĩko kahinda kega ka Mũkenya kwanjĩrĩria biacara kũringana na ũrĩa ũrona rĩera rĩa biacara rĩhana biacara ona arĩa me biacara-inĩ thaa ici mena challenges aingĩ mararia no rĩu namenya it depends voice yanyu ihana atĩa business environment Kenya kuma COVID
tutire twa recover biũ. Thirikari he kĩndũ gĩtagwo spurring economic development. Mabataraga matũteithĩrĩrie na mateithie andũ a biacara na policies cingĩhota gwĩka atĩa kũmacokia harĩa marĩ. No ũngĩrora thaa ici thirikari kĩrĩa yeka nĩ ũkũrora andũ a county handũ ha gwĩka atĩ kũ reduce levies nĩ kuongerera marongere taxation handũ ha gwĩkwo atĩ kũheo tax breaks na kĩ taxation yegeka atĩa ĩkongererwo. So there are factors ucoke urore kwari na dollar nĩ ĩra affect kĩ nĩ ĩra affect bei. So ugakorwo na margin ko wendia kĩndũ profit yako yari 10%, rĩu profit yako ni 5%. Tona spending power ya andũ nĩ yanyihire. Koguo business is a challenge. No tikuga atĩ nĩ ĩgatũra ũguo. Ko ndingĩra mũndũ atetigire kwanjĩrĩria biacara. But ũngĩona kwari na mũndũ arĩ na biacara ona ko nĩ ya hardware, ukore kwari na biacara ya nduka nĩ athondekaga some profit. Don't expect that profit yako ĩkorwo ũguo. Thaici profit no mũhaka inyihanyihe. He ciringi ya Kenya mareyũria. Mekũigua wanjĩra tukajia kuga effect kĩndũ thutha akĩrĩ ta mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ. He ũndũ ũgoka ningĩ dola ĩcoke magana merĩ kũrĩ mara speculate makaiga atĩrĩrĩ no noguo dola ĩreka atĩ no matigũkinyĩte atĩ nĩ hĩndĩ kũrarĩhagwo dividends cia sacco na kĩna mabengi, koguo nĩ balance kwage kĩndũ kĩngĩ kũmakia. No wanjĩra bũrũri wa Kenya ni special nginya nyuĩ mwĩkĩte economics nĩ mũgiaga. How has speculation Kenyans are unique. Tugaga Kenyans are unique. Koguo ndũngĩ predict ũrĩa magwĩka atĩ. But from June US hena kĩndũ gĩtaga federal rate. Federal rate nĩ ũrĩa Kenya twĩtaga central bank rate. Central bank rate maikarĩire makiuga yarĩ 9 magĩtwara 9.5 ũguo makĩthiĩ makĩongerera. Kuongerera kũu kwa base rate nĩ gũkora rũni rĩa bengi twaheagwo rũni na kĩndũ 16 yarĩ 13 ĩgĩthiĩ 16. Thaa ici rũni bengi is 24%. US kwena rate tene rate yao yari less than 0.1%, yari less than 1%. Thaa ici between 5 and 5.5%. But in June we expect matumagĩra rate yo kurora inflation. US inflation nĩ ikũrũkĩte biũ. Koguo they may change that rate maikũrũkie on to less than 5 tũtingĩmenya nĩ ha magũkinya. No as a digit change on rate ya US in a global effect. Global effect nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ gũkora interest rate Kenya thaa ici nĩ cirabata, US ikũrũke. So a lot of investors will bring in dollars. Gũkũ handũ ha gũtwara America. Kuma June July dollars. No hĩndĩ ĩrangeria kuma 0.1% nginya 5.5%. Andũ maroire mbeca gũkũ maracitwara kwao. Tondũ nĩ baita. Ĩni. Rĩu nĩ makũrehe. So we expect June July mbeca nĩ cigũcoka ke dollar nĩ cigũka. Dollar cioka of course Kenya shilling will improve. Haya ĩteithie arĩmi aitũ andũ arĩa makũiguaga na matwaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ rĩ mendagia kahũa, kendia macani, makorobia na indo nyingĩ mũno tukendia rũraya. Nĩtũkendagia tũgũtigia kĩndũ kĩnini mũhuko. Yes, nĩ tũgũtigia kĩndũ kĩnini mũhuko, but what the government also needs to do ta rĩu arĩmi athubukia thĩna ũrĩa mũnene menaguo is market for avocado. Avocado ni arĩmi aingĩ mũno mena avocado. They are trying kwĩna brokers, they are trying to get a way out. Ndakigwa China nĩ twahingũrĩirwo thoko ya China. Nĩ twahingũrĩirwo but rĩu we no amenya mũtingĩkiuma inyuothe mũthiĩ China. No mũhaka mũkorwo na a way to access the market. Alternative B ni what we call value addition. Makodobia macio yathiĩ China, what do they do with it? Most of it wana mathondekaga nginya beauty products nayo to kũrĩa mathondekaga beauty products nayo. Koguo tũngĩrora if there is a way we can process it tumatũmĩre we even get more. But ũngĩrora from the look of it ũmũthĩ he broker kana he exporter nĩ agũra kuma gwĩ farmers, agũra from the farmers nĩ arabatara gũtwara mũrĩmo, atwara mũrĩmo
hĩndĩ ahũra mathabu make GBP yarĩ 200 thaa ici nĩ 163 ndagũikũrũkia bei ndĩgũ affect kĩrĩa ndĩgũ affect bei ya farmers. Now that is where the problem is. Haya, ibiacara ta cia mĩkawa ageni nĩ maroka, ageni athũngũ, tourism nĩ ĩrathiĩ atĩa? Tourism nĩ moka na dollar. Tourism kwĩna local tourists na kwĩna foreign tourists. Ũngĩrarorire between January na peak period nĩ hĩndĩ ĩrakate to kuma November nginya kĩndũ mweri wena is usually a peak period for tourists. Nĩ maroka, of course matingĩkinya harĩa marĩ, but nĩ maroka. Unlike before COVID, thaa ici nĩ tũrona there is a lot of improvement. Ona ũngĩrora mĩkawa ya Mombatha, there was a time twahũrĩte ta kũrĩa Diani, wakwĩra we are fully booked. Nanyita ona no ona ũngĩthiĩ ta mĩkawa ĩ Naivasha, this up country kĩrĩa ũgakora Kenyans nĩ manjĩtie kũmenya ona waruta wĩra kĩrĩa wagĩa nĩ wega gwĩka atĩa gũtiĩragwo maica no maya maica no maya at least ũgeka atĩ. Thank you. Kamau, twĩna Hussein Dida nĩ mũtaramu wa maũndũ ma kĩgĩna kuma kũrĩa kumana wa Subukia na tũkũroraga maũndũ macio makĩgie ũhoro wa effect ya nginya dollar kũgwa na nĩkĩ kĩratũmire ĩgwe no nĩ he kĩndũ amakia nakĩo anjĩra atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũ predict kana ĩgacoka 160 kana tondũ Kenya nĩ special case tondũ no ĩgũithĩtie na ciringi 30 dollar nĩ ĩgwete mabũrũri marĩa mangĩ no kũrĩa ĩgwĩte dramatically kũgwa o rĩmwe pure nĩ Kenya. Okay. Tondũ Kenya nĩ special. Ona marĩa taramu matirahota kũmĩ understand. Na ngũciria ona thubukia rĩ no special. Thubukia nĩ special. Thubukia nĩkuo gũkũraga almost everything. Kũu nĩ ũgũkora kahũa, nĩ ũgũkora perethrum, mbembe, nyanya, itũngũrũ, cabbage. Kũu ti special. Andũ nĩ maritũhĩirwo nĩ ũtũũro tondũ tuona ũmũthĩ magathĩti-inĩ thĩna ũrĩa mũritũ mũno Kenya thaa ici nĩ maica kũritũha. Maisha nĩ mararĩ moguo nĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ. Nĩ maritũhĩirwo ngwĩraga Njoroge nĩ ũndũ wa market. Tũrarĩma andũ nĩ merutĩire biũ na andũ a Thubukia nĩ merutĩire biũ. Ona thaa ici ũngĩthiĩ ũgũkora 90% me mũgũnda ti agũta. No rĩu we waruta kĩrĩa ũraruta mũgũnda bei ĩhana atĩa nona kũrĩa aratwara ona he rĩmwe tũheaga ng'ombe cabbage ũgũkora Thubukia cabbage nĩ ciringi 5 no gũkũ Nairobi tũgũraga cabbage na mbeca cigana ciringi 50 na ona he rĩmwe thiaga 70 mbeca icio cirathikwo no ũhoro ũcio wa kuoya kĩndũ gwĩkinyia thoko-inĩ nĩ challenge. Korwo nĩwe Dida ũrio andũ acio mabatiĩ gwĩkĩrwo atĩa nĩgetha mekĩre mbeca mũhuko ũngiuga mabatiĩ kĩ? Ta rĩu Thubukia one of the success cases ya Thubukia kwĩna dairy ĩtagwo Suka Dairies iria rĩu nganagio twĩna factory hau rĩu nginya marathondeka yogurt nginya magathondeka maziwa lala rĩu hau ĩyo nĩ value addition. Tũngĩhota gũteithĩrĩria arĩmi a avocado tũcoke tũteithĩrĩrie arĩmi a mĩciri tũcoke kona kwĩna sacco ĩngĩhota gũkinyagia ta rĩu kone nyanya kone cabbage kone itũngũrũ igatũkinyeria market na officials ya sacco icio magakorwo very honest tona no ukorwo mwina sacco but officials ti honest nĩo mareteithĩrĩria gwĩka atĩa gũteithia mũingĩ. Haya kama nĩ twarĩkia Dida ũngĩtua kuga nĩ twarĩkia na gĩbora na ũngiuga atĩa ya Obam koguo Kamau ya Obam thank you mũno Hussein nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na wacoka kũgeithanie Weseges wĩtagwo Weseges kwĩna Weseges kwĩna Thubukia kwĩna Kabathi. Asante icio wodi ithondekete Thubukia. Of course kwĩna challenges nyingĩ mũno na ta Weseges maĩ nĩmo magiaga andũ biũ. Ona Kabathi lower Kabazi ona gũkũ kũngĩ tene twakĩnyuaga maĩ ma rũĩ nĩ mahũire. Koguo challenge itũ nene kũu ndĩyo kwĩna challenge ya education performance nĩ thĩna biũ. Thubukia kwĩna thĩna mũno wa nĩithuĩ tũkoretwo namba 11 out of 11 kuma thutha
for like 5 years. Sio tiriaria turuka kwaria uhoro wa thubukia wega thengi muno ni ndo gwitikira guka tuma na mundu wetagwo Hussein Dida. Hussein Dida ni mũtaramu wa maundu megie uhoro wa kigina na muhuri biacara kuria kaunti-ini ya Naikuru mwakiria gicigo kiu kia mbunge gia Subukia. Hano tugutiria tabara itu ya muthenya wa umuthi no ndenda gukwira atiri mwiroreri muthenya wa Sunday neroka ni uhoro munene naigua ni uhoro munene ni uhoro muna ni uhoro munene ndukaneragwo kiumia ndukaneragwo yakura Sunday icoke Monday ithie Tuesday naguo ni uhoro ungi munene tahana ithie Wednesday Thursday Friday Saturday ni uhoro munene na ndeto icio mutikaurie muno mweterere muthenya uriku Sunday mundu arikia guthi kanitha na guthikiriria ngogoyo na kigoco rurie-ini ri ugoka Inoro TV tondu ni kiko Saturday ni uhoro munene Mataz ya ubani ubani watera ubani kugabai Bye. Sawa bye.